Waki create awareness. Kuma gũtabania mũgithi wa atwarithia a nduthi kũrũmanĩrĩra kuha mũingĩ, amwe gũtwarĩra mũingĩ indo na kwĩranĩra iheo ngũrani matũra-inĩ, nao ahũranĩri angĩ makĩnyitana gwĩkĩrana hinya wa kuha mũingĩ. Rĩrĩa rĩothe ũngĩthiĩ mbara-inĩ rĩ, nĩ wega ũrore interest, kana he mũndũ mũratwarana, kana he mũndũ mwĩ njĩra ĩmwe, kana andũ othe mwĩ njĩra ngũrani, kana harĩa mũrorete. Na rĩu gũtingĩkĩaga andũ marathiĩ makĩaranagĩria, tondũ no tũkĩaranagĩria na Mr. Mbanya haha, ũrĩa wĩ mũrata wakwa, ona tũrũgamĩte no mũrata wakwa, na no tũrathiĩ tũkĩaragia, tondũ agenda itũ nĩ ya gũkũria mũndũ wa Kĩambaa. Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, it is for the greater good ya Kĩamba, na ndĩ in conversation na my friend haha, nĩ mũgo nĩ mwanake ona taniĩ, nake independent, nĩ ithuĩ tũrĩ andũ erĩ independent, na nĩ tũraria nĩ nĩgetha tũiguithanie, nĩgetha tũkorwo twĩ timu ĩmwe, tũthondeke Kĩamba itũ. Nao angĩ magakorwo magĩthiũrũrũka makĩĩkagĩrĩra na gũbandĩka mbica ciao itingĩ-inĩ cia thitima na ngiri-inĩ, othe ĩrĩ njĩra ya kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Andũ nĩ matũsapotĩte, magatũhe ona posters, na niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ ngĩĩkagĩrĩra, ngauga njamba njamba njĩthĩ ndĩnyakagwo, na ngauga gũtirĩ mũndũ mũkĩa na wĩra nĩ wĩra. Ngomĩrĩria njamba njĩthĩ atĩ ona angĩkorwo tũtirĩ nacio, tũkĩre, twĩrute, tumĩre kũrĩ andũ, tondũ andũ nĩo mena kura. Kũrĩ makoretwo makĩorota aruna ao atĩ matiraheo mĩeke ĩiganaine ya gũtabania kambĩini ciao, gũkũ makĩorota mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩtanakorwo ĩrĩkĩtio kana yambĩrĩirio, ũguo magĩikia mahoya na ciĩranĩro. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũraigua ithuĩ tũtiraheo mĩeke ĩrĩa ĩmwe ĩraheo na nĩ arĩa angĩ, tondũ ũrakora acio angĩ nĩ marahũthĩra administration, nĩ marahũthĩra macibũ na andũ arĩa angĩ, no ithuĩ tũrathiĩ kwĩ raia directly. Nĩ ũraigua nĩ kwĩna intimidation icio irathiĩ igĩũkaga, no tũkaiga ithuĩ no tũkũrũgama, nĩ tondũ andũ a Kĩambaa no nginya maheo mweke wa gũcagũra mũtongoria ũrĩa we o enyewe marenda gwĩthura. Mũrũĩrĩri wa gĩtĩ gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee akĩũria aikia a kura gũgatua matua mao hatarĩ gũthing'ĩrĩrio, gũkũ akiuha mũingĩ kwaga gũgaconora mũtongoria wa bũrũri na kĩama gĩake. Koguo tũhĩge andũ aitũ, tusibebwe ujinga. Tumekataa. Semeni tumekataa, semeni tumekataa. Na hapa kwanza, hapa Kehara, hapa Kehara muambie tumekataa, watuletee mali, mali tutakula, lakini kura tunajua ni kwa nani, kura tunajua ni kwa nani. Kambĩini ici inyitithĩtio thing'a wodi-inĩ ciothe ithano gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Kĩambaa, rĩu anyiti mbaru makiuhana matanya arĩ kũhota gũkagucĩrĩria mũingĩ na magetĩkĩra kumĩra mweri 15 gũikia kura gĩthurano-inĩ kĩnini, nĩguo Kĩambaa ĩgĩe na mũmbunge mwerũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, kuma Gaciĩ, Kĩambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.